Tauni ya Nanyuki kuwa gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irungu atafanĩirie mũcemanio na arũgamĩrĩri a Gen Z arĩa maugĩte ikinya rĩa mbere rĩa kũhoreria mĩrũrũngano yao nĩ gũthikĩrĩrio nĩ atongoria ao hatarĩ na wĩrano. No njuge ithuĩ ta Gen Z kana ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ tũngĩhoka mweke ithuĩ nĩ tũrona tũrĩ na opportunity ya gũteithĩrĩria bũrũri tondũ kũrĩ maũndũ maingĩ tũrona magĩkwo matagĩrĩirwo gũkorwo magĩkwo na njĩra ĩyo. Koguo harĩ njĩra ithuĩ tũngĩgera na tũteithie mũno bũrũri ũyũ. Koguo no tuge atĩ tũngĩhe opportunity ithuĩ no twĩke mũno makĩria. Mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ marĩrĩirie njĩra iria andũ ethĩ arĩa mathomete ĩndĩ matirĩ na mawĩra mangĩhũthĩra nĩguo gwĩthondekera mĩeke ya mawĩra o hamwe na ũrĩa mangĩgunĩka na mĩeke thirikari-inĩ. We need to be included as the young people in the government. Tunahitaji tukue na kazi katika county government so that kwa sectors kama za youth, you don't need a person who is so old to be there, but a youth can handle it well because anaelewa sheria za youth, anaelewa shida za youth na anatuelewa vizuri na anaweza tusikiza. Tumesoma, tunaelewa mambo ya sheria, tunaelewa vile government ina work, but hatupei the priorities ili tuweze kufanya hizo kazi. Wale ambao tuko graduates tuweze kusaidika kulingana na vile ambavyo tumesoma. Wale nao wanataka kujiandika wapewe fidia ili waweze kuanzisha biashara. Wale nao pia wajasoma waweze kusaidika na ili inchi tutembee mbele pamoja. Gavana Irungu erire andũ aya ethĩ atĩ thirikari yake nĩ gũkorwo ĩgĩthikĩrĩria mendekithia mao na kũmoya na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire. Maũndũ ma mothe engagement ĩno nĩ ratũteithia ithuĩ ta atongoria na makĩria niĩ ta gavana wa Laikipia gwĩciria na njĩra ĩngĩ mwanya ya kuona kũrĩa andũ maratigitwo harĩa mena maũndũ manene mũno mangĩtũteithĩrĩria nĩ tondũ wa gũtwarithia kaunti ĩno na mbere, na nĩkĩo rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twenda ku embrace na nĩ njũĩ even after this no gũkũgĩa na changes nginya thirikari-inĩ no gũkũgĩa na changes na nĩgetha tũhote ku accommodate ideas na ideas iria na suggestions iria igũkorwo ikiuma kuma kũrĩ mũthenya wa mũcemanio wa mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ aya ethĩ nĩ mateterithĩtie bata wa atongoria kũrutĩra mũingĩ wĩra ũrĩa mathurĩirwo, kũrĩa oho mongereire atĩ onao mangĩheo mweke no maiyũkie iturwa nene thirikari-inĩ na marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.